Wainaina Joseph Wainaina wake ndege bore taonere athani yes agenda ni kuga ne kohoroka nini hana ga kanini haria yes na coka tuthingata muno atũra maundu twikaga matakoragwo na mataringaine matikona umithio thini wa this life yes eta marito mato matiragio atomwaci maundu maria mekaga na maria twikaga matiringanaga ranga vita aya ngeingire mekaga ri andu acio timu mekaga I'm telling you andu kuri andu by the way magititwo tara ikaria metagwo the archangels wa mundu tago Gabriel by the way agatiwa akagucagurira mwana rito ramenya matu mwanyititharia hinya wanyu muthinga na mwana tocio no hotu no yo ina moko na character mwana kaingia characters cia kanini na kanini mugire mikora murieri iwecoka mwana Gabriel kana Michael akimarito mangi Jose na Rafael tarwana ko itho wa Rafael uri akiome ina njira ni mamenya mwana ucio agacoka twike kana ikare oguo ri atikia muti Rafael aja ucio mangä amwahirwo marĩtwa megũgũkĩrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ marĩtwa matarĩ na kĩrĩa John James onde marĩtwa wa mũthemba ũcio wacoka ombĩrĩa mwana rĩtwa rĩa kĩnjũ no wamũrora ũkaigua ũcoka ũkaiguaga atĩ mũndũ ũrĩa ũkonaga andũ mũndũ ũrĩa ũkonaga andũ etagwo Michael Michael Mwangi ina ĩtaga emwe agĩgũkoni uthia komwe marĩtwa ta macio mũkĩũĩ inyuĩ mĩri yaku atunajijua onakorwo nĩ kĩrĩa rĩ nĩ your first born rĩ ũrangĩmenya mũtumia ũcio mũragĩa mwana ũcio nake ũkamenya character ciake na ũkamenyaga ũyũ ũngĩaga mbia nĩ agũte nawe nĩ wĩũĩ ndũngĩaga kũhũrithia mũndũ kona nake mwana ũrĩa rĩu ningĩ mwacoka mwagĩa nake mwatua rĩtwa rĩa Angĩnjo maca tiga kũmwĩta Angĩnjo nĩ mwĩte marĩtwa ta kĩrĩa ta John na James na marĩtwa ma mũthemba ũcio na David matarĩ na kĩrĩa na impact yo nene mũgĩtarora mwĩte Solomon ta Solomon ng'ang'a nĩ gũgũkĩa rĩu mwombere mwana rĩtwa inene expectation yario no confusion ire koragwo iho confusion ire especially first bonds ukona confusion nyingi ona ngiroro na ciana nyingi cia first bonds marito maria matuagwo ri ni marito mangi fancy marito makorwo methetwo guku kiria-ini ndo hingo mwena ihinda ringi muno mwena mutumia murinyore ihinda riri akiohanda ni confusion thaisi akora ni ohanda ri riri ako confirm na ni ohanda ri wathie na muka na mwathi na mwana nima ni ohete ndari na ringi nduri na mahinya riu muraikara hau muri inyuĩ mathaa maria maingi agwira ni ohanda ukendia thimu ya tachi ukagura katururu o gwira tuli ohanda nigetha twambirie gucibu ni undu wa mwana ukendia thimu ya tachi ambirie gucibira ni undu wa mwana ukagura thimu ya ngiri na magana matano na thimu ya ngiri 18 ukamendia ngiri mũgwanja wambĩrĩrie gwĩka atĩa gucibu ni undu wa mwana ũyũ ũroka confusion ni confusion acoka rĩu mũraikara thimũ-inĩ kũrĩa kwa magugu gwetha rĩtwa nĩ ũndũ wa season nĩ ũndũ wa kũringana na achievement ũkamwĩta Amanda Amanda means the price of first love. Karoka huwa Amanda means a morning rose. Kiundu kia muthemba ucio ati kana ni ihwa ikuraga bũrũri ũrĩkũ ikoragwo rĩ ithaka mũno na rĩendetwo mũno atĩ nĩrĩo rĩheanagwo nĩ andũ mendana rita rĩa mbere ũkamwĩta rĩtwa rĩu ũkamũmbĩra rĩtwa rĩu na Amanda ũrĩngĩ ũgakorwo akĩnjaru ĩramini kĩndũ kĩngĩ kĩũru mũno nĩ mũkona all the time ya kũruta mawĩra nĩkĩona ma-second born na ma-third born nĩ nakwĩra ti time nakwĩra ni confusion. There is a difference, man. You are confused a lot, both of you.
abutia na kwiro asa mukiona tari nyua mbere ri kugia first born asa wakari kana mwanyeta ko Josephine wa Ngoi ukora marito tabacio riri Josephine ngemwana okamwethera ritwa ria mutheru atangi keep up. Yes. For what? Rumenya ko mwita marito ma guku ona ko hoteka rumite mithika marito mana karakta yake marito mana karakta icio ando nake kagutuika karakta teo ni agakorwo ari andu makari ore amwitete ritori amwitete uguo niki amwitete uguo andu makari amwitete uguo niki na ni gwari mundu mundu okamwita and life continues. Yes. Kogo marito niguo rigwo tukirwo ni mundu ugwitwo ainaina. Atura marito maya ona atuitwo. Yes. Most likely or most of the times we don't act. Tamata aria mari na marito macio. Atheru aria mari na marito macio. It's very difficult, especially mahinda-ini maya. It's very difficult. Yes. Yundu muhuthu ugikara ta atheru acio ndungihota ocio ni oro muritu oikarire ta mikora ya hindi mwethere wa mbia uria tureka naguo rita riri ndakwirire thina uria munene twi naguo. You see, the most unfortunate thing na maica maya turaikara ni ati kindu gitagwo contentment. Yes. Yo niwe thiite na mbere yagite na kwa kuiganira kou nikuo na kwa kuiganira kou nikuo kuratuma wone turakua tutaiguithanitie na mutumbi tondu eventually ono ngigatuika ki ono utuike ki kiria Ngai atendete utuike ndugatuika. That is one thing. No ngigatuika ni watuika umenye ti Ngai weka atia watuma wa gutua tondu nakio kiria Ngai atuite in fact kio kienye ona nikionanagia ona nikio kiaragiriria ono ngikatia nikio kiaragiriria no ngituika ati ni watuika kiu we wiriragiria na ni watuika na Ngai ndahurite muhuri. People questions. Yes. Wa arendirie mwana agere kurora arathinjithirie ethage indo gĩkĩndo no ũkĩgĩa na njĩra ĩrĩa Ngai endete ona gũtuĩke atĩ mũndũ nĩ arathimirwo ona gũtuĩke kwĩ mwana waku wakua kana mũciari kana mũtumia kana kĩ gũtirĩ mũndũ ũkanyitithania ciugo ta icio. I've always told you when it rains it pours. Yes. And seems we will always see dust even when it is raining. I'm telling you. Don't let the motoke. You got it. I don't think we I don't know. No ni kuri na riri. Hena karetha njike ho andu matirenda gwiciria. Kogo kaundu ogothe ri. Mundu arekera guku social media kaiga ebu ni saidieni. Ebu ni ulizie. Kaundu gagukora we. Handu hakuteki time ambe wecirie bataire gwika atia ri. Uria goko gaka post hau. Onde ati ebu ni ulizie. No anyita. Yes. Kiundu kia muthemba ucio. Though this guy by the na ndio twakinyire haha atia. There was this guy who posted something very interesting. Yes. Akauga atiriri ne ali muratongi wake wanyita another guy. Now this guy ri no mundu mwega mundu kire na tumaundu gwake guku Nairobi no ni single na ni mundu kire na kahaso gake na ona boy no no ina kahaso kayo ati ndiri akauga ni merigete gugitigana na ni merigete kwetania na mwendwa wake na mahitania na mwendwa wake ri magigikaniria moko. Yes. Na koguo agacoka thiini wake haro gwika atia gwetha nditiguo. Yes. Na riu no amenya by the way mundu ona agikihanti ona nyamu igikihanti ni hinya muno wone ati miruthi irahanti mite iguru ndu ikihantaga guku ground na mundu nekendaga territory iria ekite atia irioi wanyita. And fortunately kana hani fortunately no reke ndimite fortunately
Gũkũ gwanake macemanagia rĩ na nĩ ũkĩũĩ tarĩ ũngĩgĩta Mũthoni macaria-inĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ egũka na kairĩtu kangĩ oka na kairĩtu rĩngĩ ndũra ndake matwaranaga kanda ĩno rĩ no iguana nake nĩ single nake rĩu nĩ aratuĩkire single na nĩ akĩrĩ mwendwa nĩ single no nĩ arĩ mwendwa wake metana rĩrĩa metanire nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa hape ici mathiaga auti rĩ fortunate rĩ kanda ĩno rĩ ĩgĩteithĩka mũno tondu nake mũhiki wa kanda ĩno rĩ mokire marĩ igana marĩ erĩ na megũgĩũka makĩrĩ erĩ rĩ na githĩ rĩu hatige gũgĩtambũrũkia ũrĩa gĩtarara gĩtambũrũkagia gũthima gĩkĩnogoraga kũringana kĩrĩte ki kũringana na kĩrĩa kĩrĩrĩa ĩkĩũndũ kĩa mũthemba ũcio na ngaro ĩno yarehetwo rĩ makĩigĩra kĩndũ gĩtagwo box na makĩhana ta mareka atĩa ta maranyitana mararaim kaũndũ keho na rĩu wakĩmenya ũkiuma hau nĩ tũ text maphones magĩcenjania manamba nĩ marakĩaria wanaongea nĩ nguona no ndekwĩra kanda ĩrĩa amĩre atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio mararĩ na mũndũ waku rĩ nĩ tũrahana ta tũreka atĩa ta tũraingĩrana kaũndũ ka mũthemba ũcio bas kaende nĩ tiguo nĩ marakĩaria hwaĩ-inĩ na nĩ wakĩona rĩu kwanja andũ anake acio hwaĩ-inĩ hwaĩ-inĩ kanda ĩ single ĩkwayo ĩ single mũhiki nake ĩ single koguo rĩu they can talk the whole night na hingĩ ũcio makorwo marĩ ũru mũno tondũ mũkĩaria acokaga agacũnga tiga ũkĩngirĩti ũkona ndanona toro nĩ amũthoni nĩ kĩmessage kĩa mũico kĩrĩa ũkwendaga nĩgetha agũcokerie agũpromise kĩndũ nĩgetha ũkome exactly ona akorwo amwĩra atĩrĩra atĩ please tell me something nice agakoma ũkona nĩ ta akorwo uma online rĩu ona ndarĩ kũu toro marĩ kamũtugo kau rĩu nguona rĩu no gĩcara gũkĩaria andũ ciathire ciaikũrũkire and then they decided thĩinĩ wa talks icio akĩra mũhiki ũcio akĩmwĩra rĩu rĩ si wena no ũke kĩ unaweza come home one of the weekends rĩu na kanda nayo ĩgĩkĩgũra indo iria makĩgũraga mizinga na andũ etereire kĩ mũhiki oke na problem bas akĩmweterera ũrĩa kũrũga etereire ũrĩa wa mahũa nĩguo kũmweterera akĩrega gũka boy ĩno nĩ ũndũ wa marakara rĩ ĩgĩkira kĩonana rĩu hatirĩ bata wa ndinde nyũmba agĩciria reke njoe indo iria ngũgũrĩte micinga na ndũĩ thiĩ gwa kamandi karĩa mũrata wakwa tũkahabu tũkahabu vani na akĩmũhũrĩra akĩmwĩra buda waja nikam waja niteremu tondũ matigaraga haraihu koguo tũmbĩgĩga twake rĩ agĩkua athiĩ rĩrĩa athire aingĩra rĩ ndũĩ egũkora ũ mũhiki ũrĩa wake ũcio agwetereire nĩwe ekũu kũu nĩguo arĩ mena girlfriend ũyũ ĩrĩgĩ we kagĩthire kũ nake ĩrĩgĩ we agĩkomokire na girlfriend ũyũ rĩ marĩ erĩ erĩ girlfriend ciake ndũĩ ithuĩ tũthire haha kũhũra honde icio mũkonde ndũĩ no ũguo nĩguo akorire ũguo mũhikĩra matinda makĩaria nake ũrĩa ũtũmĩte nginya athiĩ nduka-inĩ agũre mzinga na agũre indo cia kũruga atĩ mũhiki ũrĩa nĩ aroka to have fun rĩu agĩkuire gĩconda gĩake na mzinga agĩikũrũka amũkorire kũu na kanyatha amũkorire kũu ta wĩyũrie na vesti ti kuonania atĩ nĩ kũhĩtũkĩra gĩũka gwaku agĩcenjetia ena kĩvesti ndarĩ kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ tikũhĩtũkaga gĩũka aca tondũ no mũkore na nguo ciothe ugĩte akĩhĩtũkĩra njĩra ĩyo agĩũka gwaku na thimũ yake nĩthirire mwaki nĩguo we gũkũ rĩu nĩkuo aratungata na iratũ itirĩ mũrango-inĩ aca ciĩ thĩinĩ koguo tikũhĩtũka hĩtũka
sio mlako no gĩcirie nĩ kwetu pekio mwathani nĩ kũreka nginye mĩaka 30 na ngenderea akorwo ndĩrĩ o muoyo maũndũ marĩa anake marona rĩ na noĩ let me tell you yes ndarora rũgano rũu rĩ ngĩmenya atĩ you see kanda ĩno yarĩ na mũingĩ ũyũ rĩ ndarĩ na mahĩtia aca hajui koguo nake rĩ arĩ o imatha-inĩ ũrĩa ũngĩ ti mũtumia wake exactly nĩ girlfriend na no wĩcirie ũcenjanie yes tondũ nake ndamwĩrire nĩ marande ũyũ nĩ enda ũyũ ona ũngĩgĩthiĩ na matatũ ya zuri mũno mũndũ akĩingagĩra ĩno ĩtagwo arũkagĩna no ũramenya rũciũ no gakua nĩ zuri ata gwĩciria agerie mũratawe one hihi kana ndĩwe mwegega tondũ ũrĩa nake ndaririe na tena rĩ airĩtu ndarĩ na kĩndũ gĩa kuga atĩ nĩagirĩrĩirio gũkorwo agĩkatio nĩ ũyũ na akatio nĩ ũyũ na akatio nĩ ũyũ but she goes where she wants gĩthikĩrĩrie yes you know rĩu he maũndũ ana nĩronire kamũndũ kau onako no kamũndũ machua gatiacokire na mzinga aca kahingũrire makĩnyua meko nyuĩra kũu karĩo gagĩcoka gakiuma rĩu karoragia andũ kaguo gwĩkatĩa na mũhiki ũcio andũ menyaga nĩ ngari njigĩrĩra maiga ona gatirĩ gakĩhũrahũra ndĩngĩkua maica mena speed ĩtarĩ njega the video nĩ njũru yes you can imagine yes Buthanine your girlfriend yes no kana kairitu karia kangĩ makorwo nako gũkũ Stacy nĩ moka na tondũ we ndũrĩ na girlfriend rĩ ũkona kana thiĩ na girlfriend ũkona Joel Stacy koguo rĩngĩ ta whole week kana 2 weeks tũmũgũtũra mwaragia nake mũgĩranaga tũmaũndũ twega yes na nginya rĩu gacoka gakera rĩu rĩ handũ hana tũthinde tũgĩka atĩ hatũthiĩ na kũu nja nĩ ũndũ wa kũgĩa na good time ũka gwakwa nake agakwĩra nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũka handũ oke rĩ agoka gwaku koguo mũkĩaria nake na no tũraragia nake ndahota kũmũiguithia makĩria yaku na no there is something if you are buddies most of the time rĩ na rĩngĩ ona rĩngĩ tũkĩaria nawe ndakũhũrĩra thimũ rĩ ndũĩ rĩngĩ ona ndarĩ hau na kũuraga by then hĩndĩ araharĩria mũthenya ũcio nĩ wega ũnjugaga nĩ ngwĩra woka mũtua mũtumia okona ũrĩa arugaga ekũkiuga akĩruga na githĩ tiguo akĩaraga itĩ na rĩrĩ na nĩ ndakwĩra sina form lakini niko na nini na mzinga kasu kambasi kwa keja kamu basi kamu niko hapa kwa hao kakwĩra niko hapa kwa hao kamu githĩ tiguo niĩ ndakĩmenya tũnyue mũzinga ũcio ũcoka wĩke atĩa ũkũrĩa ũthiĩ tondũ rĩu rĩ ũyũ no mũrata wakwa na no nguonanĩtie nake na noguo gekire manjua mũzinga ũcio no gũthiĩ gathire kamũndũ akwatia gũthirire njohi ĩyo wega mũcenji kau kamũrata nĩkangĩahũthĩrire ũrebi hau gatũ nĩ karĩu message ciakwa wĩikarĩte nacio thimũ-inĩ we ngwetereire na mũcinga ũyũ uma ngũgũrĩte nake akwĩre nĩ mwanyua ũtiramagania harĩa mwanyuĩra nĩwona ũyũ niĩ tũtwarĩte nake 2 weeks akwĩre ni sawa tumekuwa tukiongea lakini mimi unajua siko interested. Kwani sasa utastopisha hizo chats? Lazima tuendelee. Matukaona chips. Awekete gũthira mbere kũmwarĩria. Ili akũrũthira mbere kũmwarĩria. Akone kĩndũ gĩa gũtũma ũtige kũmwarĩria. Kĩu kĩrĩ gũtũ gũkorwo tu nĩwangora kwa mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa gũtũma ũtige. Iyo nĩ kitu twaragia nginya thaa 7 cia ũtukũ. Wewe wacha ma feelings. Wacha ma feelings. Ni nini? Si unajua ni boy ya yule mbesti yangu. Alafu kama si yeye huyu ungenijua mimi. Hebu acha nikuulize. Can you imagine mimi na stand kuchat na wewe mpaka saa 6 ya usiku? Alafu nakuja hapa kuniambia sijui umenipata wapi? Si mgoje nimalizane na huyu. Atia. Ana mutumia ole. Ndio ndio gari ya ibere yumeirima. Yakuingira. Oh, Atia. Kwani sasa hili kitu itafanya ustopishe chat. Malate night chat. Na makola, ma video call. Alafu
Kama si huyu ungekuwa unanijua kweli. Na sasa ukinipata kwake ni kusema kuna kitu. Si mimi ni best yangu tu, si best manzi yake ni best yangu. Na hilo nayo ule wamukora ri. Amukora ena best ile kidogo kingine. Acha kunibeba ufala wewe. Ni nini? Ai hata kama mimi ni Mkikuyu wa Murang'a usinibebe ufala hivyo. Usinibebe ufala hivyo. Kakoire ninathi ruka na ihenya kotha ici weke wajatha ici wewe muthuri ungeleta mundu reta goro Nyangapuo aigete I give up eta goro Nyangapuo gareta wonto ucio hau ni hokiri giving up tondu timuthire na ithako riu rio asa ni akuria tu sasa kunipata kwa boy mwingine sasa ni friend yako kwanza kuna ni friend yako hebu imagine kama ungenipata kwa somebody hata umjui na mimi nilikuwa nitoke huku nikuje kwako mimi nilikuwa nimekwambia nakuja leo hadi leo imeisha na kama unataka kuiraga atiri na kama wacha za ovyo wewe ni nini sasa vita ni ya nini si ni leo tu alafu ni nini Urindo kinyete mugakenywa mucinga waku no kugurite iri reserve ugurite yaku ndenda nginya kurora no ugwikite ati no hurire kana message kurwa tumia ta nyina wa burwa tumia akuru no mararora thimu citu ri na tuikaranithie na rucio miaka na mirere ri we uhikanitie miaka 3 inari ati ni mwarikanire inywe muti mundu kuhutia thimu ati utire kuhutia thimu mutia ndombetwo huo kane ati ona thimu yaku ingihurwo hau ona ingihurwo ati no umenja uthio karirie nja hau na ndakurie kiuria ndombetwo guo ti utira dispense ndombetwo guo hena kare akohitheire he kindu akohitheire yes na kitu amekufichia angikorwo ndi waku na ni akwendete tale mitareke ngwire atiriri kwari uhoro wa ona nie ni uyu rona haha ingona kanya ga thimu ya nyina wa bururi kumikira wega ndimitonye wega nginya ndimihumburie guku guo njegeke umekora ni kumuikiria ki message ku ona ni kumiretaga nure maguru ndimirore wega ndimitwirie piu yes ndimirore ura kwagiriire nake angiona chance yakwa ri the same price yes eho igwaga agikuria kundu kungiona utari wathi thimu-ini yaku akuragia ati mbica iyo ati anga ndui ukarigwo ni mbica iko na we ni watharirie kumbe kundu yatigarire no amanye tondu we nawe na miaka na technology rake ahe mutwarite mathie cia maira mathiaga ri ni meranaga nona ungienda kumenya wega mundu waku ingihe handu thimu-ini handu hetagwo ona angitumirwo message atharie hana ungithi hana ni tigaraga ukamikora hau akupulitira mutumia mwega na ndakwonania kuria yumite na ki agikwira no kuigira mbica hau akurie na message ira watharirie cia M-Pesa ugeciragia ni ari mundu kwa kiria wa Safaricom no no kuria cirutaga thimu-ini yaku wena technology umenyaga wandika delete uga ya delete ugeciragia ni ugwere delete technology na ndivani agokaga go printera kana ga go screenshotera you tell me ujire ati the whole day yes ati watindo gwa tina mutie muraniria nyina ngari kuma rocine auma nani dauma na mutietanĩtie coka tuingiranie nake thaa 11 hwaini na mutietanĩtie riu acio nĩ andũ matiganire mugatigana tene guikarania muikaranagia tondu mundu ũyũ tanjĩra ati the whole day akorana raigua mugambo waku arathikĩrĩria migambo yao ona message karia aratumira arathikĩrĩria hau that should be even the question ndari arakuigua na ndari arakurio kirete atia ona kana ekuria kumenya kawe muoyo kana ũrathirwo nĩ thigari yes I don't believe in that I don't thau hatiri sasa hatiri tio tindokerwo nĩ mũndũ atĩ nĩ harĩ there is nothing yes tondu andu even out of respect
na ukorwo ati mundu ucio ni muikaranitie nake nego akuna mwe nake you are supposed to call. Yes. Ona ukimuria gwenda kumenya ka witha o uguo tu. Yes. Na gutingiaga ona maundu meri matatu maria magikorwo in common muikorwo hena report urabatara kana kaundu renda clarification. Ona ukorwo hatikiri no nduri. Yes. No ukimwira ugakimwira riu ri no ukimwira ukimwira nani ndwe ndahota gukimwita wega tondu baby kana sweet nisi orire kana my dear na ukimwita oro menyete nyina wa Njenga wa Njenga goragia terere mwiri uraigua atia icio nĩ ciũria ciana kũnayo ũracuria ndũĩ hwaĩ ndĩratigire ũkĩnjĩra ũraigua kĩũndũnda tikĩo ndĩrakũria mwĩrĩ ũraigua atĩa niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru nĩ ũnyuire ndawa au nĩ hega na nĩ ngũgĩkũhoeire mahoya maku mangĩiguo kũ wambia rĩu nĩkĩo ndagakũhũra ona ndamaka mũno ndona thimũ yaku ndigwĩciria nĩ atirĩrĩ mũndũ ao no mũwe atirĩrĩ start a conversation. Exactly. Yes. From nothing. She is the mother of your children. Na no ũrĩinũka ũmũkore. Yes. Na andũ wonaga tũtuni ũkonaga tuni ũkafrikaga kuma station ĩno nginya ĩno ĩngĩ tarĩu nĩ heka rĩtwa njĩta nyina wa mbũrũra ndingĩkaugĩra mĩtambo-inĩ ĩrĩa ndĩramenya ndarĩ raini-inĩ biũ nĩgetha wambie conversation tũcoke raini na kũrĩ ndũgacoke kũnjĩta ũguo rĩu nĩ marĩtwo manako mau mukambia conversation mukaria tabiurie yes ati waingĩra ati kĩrabu buraindi na nginya 11 ĩrĩa ũrĩinũka mathimũ yaku ndĩngĩrĩra ta imagine tacoka ũnjĩre ũngĩtuĩka atĩ ona nĩ woragĩrwo kũu kũragia atĩrĩrĩ atĩ mũrarĩtie ũrĩa kũrĩa gũkũ kaigua mĩtandao-inĩ atoto mĩtandao-inĩ ona akĩhũrĩrwo thimũ we ndaramenya nginya kũrĩa woragĩrwo nĩ wagĩrĩirwo gũtigĩrĩra mũtumia aku ndaramenya harĩa ũrakuĩra ndũgũkĩmwĩra akorwo nĩ rumu atĩ wĩ rumu ndũngĩkĩmwĩra no ningĩ nĩ ũkĩmwĩra ndĩhĩria ĩno akamenya okorwo nĩ gũkua ũrakuĩra ĩria rĩu tie kũnyitagwo by surprise. Yes. Atigire mwĩmũranga ũthoni. Yes. No rĩu aracoka kũigua atĩrĩ wakwĩra harĩa kĩrĩa harĩa hetagwo atĩa haha kĩrĩa haha Gĩkũyũ wakwĩra Gĩkũyũ. Yes. Gũkũ ũrĩa ainaga makagarĩ. Yes. Nĩkuo wakwĩra karigagwo nĩ kĩĩ gĩathiĩ na mbere na ithe andũ acio matiuma na ithe nduma Makũyũ na ithe nduma Mũrang'a na Gĩkũyũ rĩ ũcio tiwe no nyonire mwĩrĩ njĩtĩkie akararagie no nyonire mwĩrĩ njĩtĩkie nĩ wega kũmwĩraga okamwe na mũkaranĩria to kũmwĩra nĩ kwaranĩria mũnaongea. Yes. Tiko andũ aingĩ matuaga nĩ ta kũhoya rũtha no ti kũhoya rũtha na ti kũripoti atĩrĩrĩ Ngai no akũhe mũtumia ũcoke ũtuĩke rĩu report akwe mũtumia nĩ mũtumia gũkũ report kũrĩ we Rĩgwathuri makiugate rĩu CEO wa gũkũ no akae kũripoti kũrĩ we ndũkawĩra ĩrĩkĩ we Rĩgwathuri makiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ mũtumia kana to harĩa ndathiĩ atĩ mũtumia wakwa ndabataire kũmenya kũrĩa ndĩ niĩ twauma rũciinĩ ndamatigĩra mbeca ciao cia gũthiĩ magũthiaga gũcuha rĩ ũkora gwakane ndamatigĩra mbia mathiĩ magacuhe rĩ nĩkĩ kĩngĩ marenda na ndoke na nithie kũrĩa athuri nĩ thimũ cia nakũ ũkora gwakane no nyonire mwĩrĩ no nyonire mwĩrĩ mwĩrage area akamenya area code akorwo nĩ Kahawa West na mũkaranĩria you talk. Yes. Ona mũmenanĩte atĩa nĩ ũndũ wa ciana rĩ no mwarĩrie ũkĩmwĩra na rĩu rĩ hĩndĩ ha Kahawa West na nĩ ngũmenya no ndĩrĩũka aya sawa ũguo tu no ndĩka atĩa no ndĩrĩũka nĩgetha ngĩtuĩka atĩ nĩ ahũrĩrwo thimũ erwo kũndũ ekĩka rĩ ndekwĩrwo ũhoro wa Mũrang'a aca ekwĩrwo ũhoro wa kĩ Kahawa West koguo nĩ egwĩtĩkia he ũndũ wĩka atĩa wahanĩka no andũ aingĩ matũraga makanaga I'm telling you the truth atumia aingĩ matũrĩte makararĩtie aiguĩte atĩ hena mũndũ wona mũtino hana akeragwo tũcemanie thibitarĩ kũna akeragwo mũthuri waku nĩ agĩa na kamũtino kanini ona ndagurarĩte mũno akauga atĩ kũ harĩa Bakasi kuma harĩa aumana area ya Cabanas okĩte na gũkũ mwena wa Thika Road au area ya Cabanas Mombasa Road akiuma na kũu atĩ nani mũthuri wakwa ni Eri Muru
Ni muru. Na ithe ngari yake tike bla bla bla. Bas. Wena makani mundu ngeuma nayo tondu ni my wife, my husband eri muru. Agira ciana atia. Akiomba samaria thibitari. Igondoraria. Na wala tukima na maiti ya tatu ne ngari ĩngĩ yake yakũgũtha amondo nĩ rori wambĩte gũtegera na kũu gũtegeraga mwĩra na kũrĩa ũtegerete tũmaenio tũnini tekĩndũ ndeterwo harĩa nĩ kawaya ndahanyũka harũngai ndamba kũiga njonte tondũ mũthuri auma na ngari kana mũthuri wĩtagwo gĩtaũ warũngaie kaũndũ kwenda atwarie na nĩ tondũ ndikoneka rũciũ rĩ ndona reke tũthiĩ tondũ kwenda rũciũ tũgatindania no nĩ maũndũ ma thuri acoka igua nĩma nĩ ũgũthiĩte na kũu no wakuĩra rumu nĩ wega iguĩte ũguo no tieciragia wĩrĩ muru na kũu nĩkuo ũrakuĩra ningĩ rumu agĩciragia wĩrĩ mwĩra kaũndũ akamenyaga area code ningĩ kũngĩkorwo kama mbĩkĩte mistake ĩrĩkũ yes atĩ you chose the wrong wife yes atĩ mũndũ ũtarĩ mũrata guo how mũndũ mũtararanĩria angĩkorwo twaikaikaranie mũrata wakwa nĩ o mũrata ũgaikara nĩ tũkiranĩira mũno mũthĩ wĩkuo watinda wega ta imagine no mũtumia waku nyina wa ciana ciaku ũrĩa ũhikĩtie na mũtindaga nake na mwĩkaraga nyũmba ĩmwe nake tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ kũgũra nguo rĩ twarie matondũ andũ mathiaga kũgũra nguo rĩ ũngĩthiĩ kũgũra nguo ũkoraga nguo icio na size githĩ tiguo koguo gakora mũbuto kwĩ mũbuto wa 36 kwĩ mũbuto wa 38 na kwĩ mũbuto wa 40 githĩ tiguo wĩkĩraga 36 uthie woe mũbuto wa 40 githĩ tiguo ũinũke naguo na ũinũke naguo warĩkia kũinũka twarie ũhoro wa mabiũ rĩ mahĩtia nĩ mamũkwenderia nĩ mamũtumie kana nĩ makuoya mũcagũri mahĩtia ti ma mũbuto na ndũĩ mũndũ nĩ acokagia ũgacenjerio ũkauga rĩu ũkĩnengerwo 36 ndũgĩcokie mũtumia ũnengerwo ũngĩ nĩkĩ andũ a ũikaranie na mũbuto ũtarakũigana ruta wĩra Kenya ĩno andũ mena mathĩna maingĩ kwĩ andũ meruo na matigacoke kwaria ciaca Kenya ĩno mũndũ atige wĩra na ndaigua metwa agenda ũcio nake mararona ngena ici madogo mũno waigua ũrĩa nĩ wamũcagũrire ũngĩta thĩa Moses Kuria ũmwĩte nĩwe CS wa public service na agenda nawe andũ mena itherũ ihunyũku ta ciana citũ ũkĩmwĩta atĩ CS wa public service na agenda nĩguo amwĩtire Malala amwĩtire ũguo tarĩ heci madogo aya baro ĩtagwo hau nĩho tũrĩ angĩũkĩra no amenye tiho things have really changed yes and it is not for better I think it is for us many folk yes na nĩkĩrona maita maingĩ baithe andũ matuĩkĩte na nĩ arũme amba nene mathiĩte matuĩkĩte o makoni meni ambĩrĩria kaũndũ hiarĩ ni thea makoni ti kwenda aca rĩngĩ no kweria kũrĩa yũkane ndũna kĩrarĩra tondũ nĩ kũritũhire trying to make ends meet na maũndũ maritũhagĩra arũme na nĩkĩo ũrakĩona ona rĩu agĩtuĩka atĩ njĩragwo atĩrĩrĩ andũ moragĩra maũndũ-inĩ matatũ rĩrĩa wĩna mathĩna macio maingĩ ĩrĩa ũraigua atĩ wĩ mũhinyĩrĩrĩku nĩ kũrĩ andũ moragĩra makanitha-inĩ they go find the religious leaders huko nĩgetha ũgĩtarwo na ũcoke ũcemanie na kĩndũ gĩtagwo spiritual intervention nĩndũkuona ũgakĩũrĩra kũu rĩrĩa wĩna kĩ na maũndũ maingĩ wĩna mathĩna maku nĩ kũrĩ andũ macokaga na mũciĩ kũrĩa ũgagĩcoka rĩu kũrĩ andũ anyu nĩgetha ũkĩrore kana nĩ ũkuona kĩ ũteithio na mũhono kũu na nĩ kũrĩ andũ moragĩra gũkũ thĩinĩ the world itself makageria wakoraga mũndũ kau hwainĩ handũ againũke nĩ mburu karahũra nĩũndũ wa mathĩna marĩa magakorete hau na ti kũhũra arahũra aca arĩa hau ikarĩte eroreire kwĩrorera gĩtie ritho mũno na agĩkwĩraga kama namba 6
kana nĩ wona neo coka atare kira ndahoraga ndathakaga ndikwenda rĩu narĩo mũndũ ũkĩrĩ na kanyamũ rĩ ndũĩ nĩ egũkĩhota gũthiĩ agĩikare handũ thĩ etie kĩndũ etie kanyamũ no kũũra na kweria gwetha solutions cia maũndũ tondũ gwatuĩka nĩ gwatura rĩ mũndũ no nginya ethe handũ ha gwĩka atĩa hakũũrĩra no nginya wethe gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo the exit plan na harĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũũrĩra rĩu andũ nĩ moragĩra maũndũ-inĩ icio maũndũ-inĩ macio matiganĩte watu utorokea uko okora rĩ especially athuri na arume na nĩkĩo ũraigua gĩkwĩra arume arabu gacokaga gĩkora rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ arume matiendaine no ngiwa mũndũrũme angwĩra hiũhia karũgano kau ũthiĩ harĩa ũrenda nĩgetha okorwo nĩ ũhoro wa mbia arĩkie nawe kana wa gwaku ũramũtwarithĩrie nona mwaka wa 2018 ngĩambĩrĩria kawĩra gaka thimũ thiĩ na mbere haya nona 2022 rĩu rĩ haha nĩho hokire kũrehe thĩna tondũ mũtumia mbire akĩũra ora rĩ na hena mbeca nyingĩ mũno ndarĩ na mathirĩ ma andũ na reke tuge ndikoretwo ndĩ mwega tondũ tũtanakia 2022 rĩ halo lori waiga harĩu okay go boriki na thimũ koguo na nĩ gũka mokĩte very good sawa na ndigũkiuma haha nĩ moke by the na akinya hũrĩre by the way tuma tanakinya 2022 rĩ 2021 haha tũgĩũka gũkinya December rĩ nĩguo mũtumia nĩ ambĩte gũthiĩ ningĩ mũtumia gũthiĩ acio matũraga mathiaga haya rĩu ona thĩna ũrĩho athiĩ rĩ ona my brother by the athiĩte ũgĩtiribũ-inĩ hĩndĩ na covid hĩndĩ nĩ mathire mũno amba akuire mbia ciothe iria ndamũigĩire wĩra nacio ona wake akuĩte mbia ciothe agĩcoka kwanja ũcio narĩ mũru ũthire mũndũ agũteithie kũmwĩra mathirĩ marĩa wĩnamo mandũ rĩu ũhetwo notice ya gũtahwo mũtumia nĩ aracokire na nĩ ũhetwo notice ya gũtahwo rĩu ũrenda ũrĩa hihi ũngĩteithĩka tondũ mbeca iria initially ũretegio nĩ 600,000 no nĩ wonete merĩ koguo ndĩna 400,000 iria ingĩ tambotike kama ate arafu we mutike mwĩkora mũmwĩkaga ĩri muti mũnengere rĩu ona tongiumira rĩu menya nĩ nakũ tondũ rĩu rĩ thaa ici we gũtingĩhoteka ona ndirona ta kiumia gĩkĩ ona ta kũngĩagĩra we tũreke twarie rĩu kuma mweri 8 twarie kuma mweri 8 nĩgetha korwo ndarora kana nĩ megũkorwo maika ikenyone kandi na nĩ gũkorwo na kanyamũ atĩ kugaga atĩa ngugaga nĩ ndarĩhĩte 200,000 rĩu itigarĩte 400,000 na nĩkĩo rĩu ndĩrecirie ndarora harĩ sakosi ciakwa rĩ ndona ũngĩnjethera macio mana rĩ by next month rĩ nĩ njũĩ kawĩra karĩa twarutĩte Kĩambu rĩ nĩ ndaigua nĩ maugire mekũrĩha ona maratathi nĩ tũretirio koguo ũngĩnjethera macio mana nĩgetha ngwambũre tũindo tũrĩa twakwa matũtigathiĩ mũthuri tũya tũindo tũu twĩ harĩa ndĩtũhithĩtie kwa mũndũ no rĩu nĩwamenya nĩ ũndũ wa tũmathirĩ tũtũ rĩu mũndũ ũrĩa ndĩna mbia ciake ndarauga nĩ arenda kĩndũ angĩnyita ngari by the way watwarire kũ ona ngari no kũhithia hithĩtie tondũ rĩu ndĩrona rĩu nĩ gũthiĩ no iguo cio rĩu ndera na kũ mweri 8 ũcio ndera ũguo mweri 8 no iguo cio ndakwĩra ũcio ndera mweri 8 ndĩro igua ũcio tũkeria nĩ ndereba ndio na ti ndereba aca ũcio mũkanda itagwo Kama acio rĩu nao nĩ indo mani supply na no metereire nginya mweri 8 cio nĩ indo mapĩte kũ ni supplier mweri 8 ngani tondũ rĩu yakwa niĩ wakwa nĩ mweri 6 nĩho deadline mweri 6 kĩrĩa gĩkuonera rĩ no ambire ũrehe ngari ũngũnengere 50,000 ũrehe ngari ngũnengere 50,000 icio no gwethere na by the way kwanja gũkomba nyina wa mbũrũ okorwo nĩ ũĩ Ngai ũkanjeherera rĩa kabuti ya kũu kiuga nditeithagia yo teithio nĩ andũ anyu ngiri 400,000
ngimara mara ndakba gukuhenia ati ni ndihite meri ati nigetha ati nyone wone ndina kio ndina kio igo indo ndirakore gutaho irataho niguo aranjira utigiru ndiranyita ndi haria ngari-ini ndigiru ndiranyitani tondu urenda ngari iyo yako wigwatire ngari yako na ngiri vite we ni ngano weheana ngano kuu andu me mahire ongata riu ona ukiendaga ona ukiendaga ndu wanengera mundu ucio icio ni cioro uguo tona to kumunengera uramurutira ku that's the other thing to kumunengera ngiri mana mana uramurutira ku ona ukigwa ta mwariria uru mwere kwaja kwina kigomano kinene muno guku kiria Nairobi KICC ni kia bengi gukinya miaka 50 iria kombagira Afrika FDB mwere mundu renda ngombo arathie ku wa muruma tondu kurigana haria we na ukinyanitie na maundu maria mekuria urona kire urendia ikirika kanua tareke ngwire atiriri ona maundu me urona even the mental problems nyingi ciina arume nio mena cio tondu riu ri maundu murigo wothe ndigukuhitha we no okuithagio mwana orwarire ngukwikuire gwaku mucianga kurire taru kurauraga itata ta imagine andu cio magwetereire ungiuthikiriria itata riu ati he handu haroira te handu haraura ukawo igue ati tarora ni umumakire aca no ukire uigue atige makika na ni mawainuka ukaigua gaciri giaku ukaigua ta gaciri gine gaku thina ucio ni waku weza man umenya uria gwikana ni uramenya itata riu yathi na mbere kura hau ciringi-ini ni yathuka yothe no nginya wethe bundi ukwambata kura iguru amenye niki ni haharaira exactly ugeta bundi ona andu aingi makiambatitie turai muno ngire muthuri wakwa aranjiria muthuri marata wakwa aranjiria arambatirie tuna araikia kiria turai ciringi-ini gatatagira mai kagiage mai ku na ndo muira mayurete na itata thikuru irathi atiriri utagira mbia cia gwitoria bundi oke ati atinde agetha kuria irima riri na no amenya bundi tha ici ni mbeca cigana marete 5,000 wega ni atia oya kirai abatie kuria iguru thina ucio wothe niwe ukuite wi mutwe-ini waku wakira uguo arora iguru kona ciringi uria i thaka gacoka ka imagine ati no itharuke kana igwe na nduri na mbia ukambatia turai tiguo maithina macio mothe ni ithuĩ tukorwo tukue na no wihe maundu itangitinda ngĩũka gũcia nawe things I cannot share ona angĩkorwo hihi nĩ mbia ndĩrabatara to nginya njũke ngũre nĩ cia kĩ to nginya no ngũhũthĩra maheni rĩu ũcoke ũrore maũndũ macio mothe na nĩ twakĩagire kĩama gĩgĩtwo unite andũ matirĩ kĩama aca atĩ andũ nĩ tũrabatara thirikari ĩtũ organize onokorwo no kũrĩra tu arũme acio angĩ magagũthua ha ng'ong'o tamaga no inũke wĩiguĩte wega mũno handu tukicemanagia ukerwo mundu eitũrũre ũtekũnjanjwo itekũnjanjwo tũgagũthugua na ũguo ng'ong'o ũngĩinũka ngoro ĩ njega kainũka mũtumia akona wĩ mũtune maitho ũkamwĩra uma kĩama na kaĩ mũngima kĩama na kaĩ wakĩrĩra aca kana tiri ndarĩra nĩ andũ angĩ mekũrĩraga kũu kaigua kũrĩra rĩricete rĩithori rĩakwa ndi ũgathuguo wega onokorwo ndũgũteithĩka na mbia ũkaigua kwĩna andũ magũthikĩrĩria matagũkũnjanji hatirĩ andũ marakũnjanji tondũ thĩna nĩguo ũcio rĩu no rĩu thĩna ũrĩa ũkaga ndarĩkia gũkũhe thĩna wakwa ũcokaga kuga nĩ nderemirwo nderemirwo athera ndĩrĩ o thĩno mĩaka yothe mũndũ ũcio arutĩte wĩra no age 5,000 atĩ nĩeremirwo 5,000 rĩ no age no ũngĩaga atĩa kũnjanjwo kwĩ andũ matetĩkĩtie atĩ no wage moĩ atĩ angĩgwĩtia 1,000 ũbataire gũkorwo wĩnayo hau ũngĩmwĩra ndũrĩ akauga nĩ wa mũima kĩu nĩ gĩthimi kĩao matiũĩ atĩrĩrĩ nĩ gũkaga gĩtaraire maũndũ nĩ mahĩngĩcanaga matiũĩ ũguo
na riu thina witu ni ati you see thina tari ungikora utuge ati no wangora te jikarite ati na mutumia mwena uria na ni ndi mwena uyu ndiramuhe thina wa gwakwa yes hau ningi ugacoka kaiga kamundu kau reke ngwire no agakaraguruka ambe kuhe atumia kuri akiheana thina wake kuri mutumia exactly atia no kaningi ndakuhe thina wakwa yes kamundu kau ni keremirwo kau ni keremirwo ni kamuitangi na let me tell you ona ringi mathina maria arume makoragwo namo ona ti mathina makoragwo makienda mbia asa ti mathina makoragwo makienda anything no guthikiririo tu gutu peke yake yes gutu mundu ucio atia ahone iturure arie ahone yes no riu athiete kuri andu eri atatu akajanjwo kuma hau ni uguo ndari mundu ungi akahingukira agatua we ari sofa gatuma undu twake uria twoka exactly na koguo murigo ucio gakoragwo wi ngongo aukuite throughout na ti munini asa turaria ringi horo wa maundu mambirie kumuhapanira mbere ya covid okanitie na moguo yes biashara kugwa gutigithio wira mutumia kura gutunywo ciana arenda tu o mundu ngimuthikiriria amuhe karugano kau tu o ka story kau na ona ndukamuhe solution uria bataire gwika aca ndukamwira ni ukumuhoera ti ukoretwo ngimuhoera mbere iyo tigana nake muhe gutu na ndukamujaji no coke mugurire oxitero yes mundu ucio ndio ndungi arenda ka oxitero karibia cigana no ri wera mundu eka undu gwenda gatwarie kama ngane ni ajetai ndareke nigukwira uria tukwaria kakwire mundu ucio gakwira kata kwera atia rucine ndina kauru andu ngukuragia tu shendi yaku ihana atia tondu he kaundu gwenda gatwarie ukaiwa kindu kia mbere atiri tareke ndore uria guikaire tondu na he andu ona in fact ona ndi humbite ni kuma ngumagai tareke ndore ka he andu ingi kuona one ngugwita yes ni uguo kama uria muthenya ungi ndukimwona muthenya ucio yakwira ndu yarecire riu tuikare thi riu hatiri undu ungi ni mbia ni mbeca nothing else yes riu coka kuigua mundu ucio ni areitire mundu ucio kana aragerire ngoro kana arekire atia mandu ukambiria kuigua makiuga na mundu ucio arakoragwo ari sawa ndaroneka gatari kuri undu uramugia no ndu ndungi uka kunjira ati atiri anjitite ukira na ndeto icio yes ona mundu ongira mwitoro no anga mukagu kamahagia na karari serious mundu ucio ngarari serious by the way kurikana he muthenya ndakwirire uria akoretwo akigia na thimu na ningi ndi gucoka kuoya thimu ciake ni rigoca ucio tondu ciake ni kugomba aragomba kumbe ni maundu arari na moto na maundu tondu igua na mathina make tibia kurigana marua maria arandikire mutumia waku nake gakwira tondu nake nene makoya kwira ati kari we Kristo no wekua mirigo ya andu othe bas ugakoma na thayo ugakoma na thayo ila mundu ukomere uma nayo ri ukamehinya rototo yathira agiutire uma nayo niguo gaconge ukoraga ati ukaingira kaingi ona ti maundu ati mena kuria mari kana ati especially kadi maundu njuge ti maundu ma mbia ringi mundu ucio arabatara tu kwiiturura but arume ni tutuikite our own enemies yes ati ona utire mundu enda guthikiriria na o ringi na ringi na ona marenda mundu arenda guka ukuhe uhoro na tiari arenda ningi nerenda umu advice no tiari arenda umu advice uria we advice uria tuite inde advice tiari kogo no ngemwira anything contrary to that tiga uganio ningi kundutithia wira ucio ningi ukogo gatwarie nguthikiririe nie ndigukwira uria gwika no ungijuria uria gwika no ngwire yes I can still tell you what to do yes ewe leo ti hotore gaturirikane uguo jamba cia ita na thinjirire especially ona jamba cia ita ri mugundira tukundaga ri ungitukora kuria bypass ri nikuona hatiri aroi hau la mukike homa ni muri ari uri mukike ona muri ari ukuto mugona ngoba hatiri jamba cia ita hau Ama vile motorori hapo. Mwaboka mieri 3. Athejeri namba nene. Asaiza po namba. Yes. Rere ahuje tari na nyamwiro twita kiria. Eta watia jini. Gilbis. Eta ina jini.
jini baujagia meraji kendo clear Kesu vaine ni rona ni mai. Na kasibu gawikara kehura ogu. Ni mwaki. Atwe kire ngombo. Kire ngombo. Na no bora igate ya gwathijiri. Na reke ndwara thinjo cio. Ugutitura roho wa mwathani. Utire. Iyo mĩciĩ nayo ni ukuona mĩciĩ ũrĩa ikarire. Yes. Ya ukanire kuhugukana. Kuingi no bara. No inegene. Digano. Ciana kuhurunjukana. Arafu? Tonire athuri ari mageria gwika ati gutuonia gukwa turi ugikara na atumia ingi maratigwo no mo. Ugo mucetho. Ucoka ugete au ni oturi. Tuya. Leo turarorete iguru mahure githaka. Mahure githaka. Tondu makoretwo magituonia uria it's possible. Tuone njira. Ucoka ugete au ni oturi. Ate matemekiriti. Turaigua mbu. Makorire mĩtĩ mĩũru. Etago sandalwood. Iracokia tabanga uyu mutu. Coke uge ati au ni oturi. Agoteithie gwire. Uti undu ukoragwo wi muru. Ta mundu uria murorete iguru akihurwo. Na ndio defense yanyu. Amukora ni akunjwo. Ucio niwe ngu wanyu. Ukoragia ni ona no ukegeria gukegera gacira kau. Aiko acoka agurarite. Agurara? Totara wonaga hindi ya mahenya. Ukaigua ihenya teria ritagwo atia? Ihenya riri ria kiria? Niriko? Mahenya ma uigua ma 100 meters. 200. Nditigwo? Yes. Ni mahenya macio mathiagwo na ihenya inene muno. Short races. Ihenya inene piu. Yes. Na nĩ mukoragwo munenete the best. Yes. Uria wi mbere ri mukaigua gutha 9.7 seconds. Yes. Arikia. Ahura 9.7. Wanyu nĩ mwega biũ ri. Agoka 16.2. No mugete au no muri. Aza. Ihenya ire riu. Otire. Owe mutwarite the best. Kwa ri. Ti oturi. Gatuge oguo. Kaingira turorete. Matemekiriti tuone otherire. Macoka mari aguraru. Ngeoka na watinda thai. Ndatinda wega. Matu maku ni maiguite maundu mega kana matu maku ndina muthombocanio matimenyereirwo ni Kristo ria guo kumamenyerera. Ndina muthombocanio rurimi rwaku naruo ri ni rwaritie maundu merekereru kana Saitani ni aruhuthirite rwita kindu gitagwo tool kana vessel. Rurimi ni hotete kuru control tondu ni rwakwa. Meciria na mwatia atia nuhete Kristo ikaro munene kana mucukani no onengereirie party iria nene. Kristo ekuona mucukani ndagite kuhitukira kanini ugacoka ngamukumithia. Ogaci okora he hagotuma na Ngai. Atiriri ire ko igwa ona rira turahera tugaga atiriri tuoherwo mehia mariri maria twaritie na nĩ meici citu maria ona tuiguite na matumaya maundu tutagirwo kuigua maria tuthugundite na meciria maitu macio no makoo maria okay omehia maria omehia na nĩ hari mehia mangi kwanja mahiũ muno metagwo makwaga gwika. Yes. Makwaga gwika. He magwika na he maria metagwo makwaga gwika. Tariu thata ici nirabatara kiri ukaga kunengera. Macio gacirithio ni Ngai. Macio still no meia. Nukunjirithiria gukothe. Macio no meia. Na ni ukaigua Saitani ega. Yoria. Oka. Wamenya sai mwana ndangiri na ndwa muneire. Labia ni basi labia zero. Metagwo sins of commission. Yes. And omission. Yes. It will be the sins of omission. Omission. Yeah. But I hope that the day was good. Yes, it was. Well, let me tell you, ona we nyumba ukirete oguo na we wika kou. No huthu wa kwihia. Na we oguo.
Yes. Alone. Tira na modo. Especially na meciria. Kire meciria. Akiro karirikana sai mogaru ka modo kau gakuhiti ugo niki. Gakware kau. Ukamenya undu ne iba yaku toria wiyendete. Enda mundu cio ngitoria wiyendete. Na alone. Yes. Mutire na andu angi. We wika ona nduri mundu chatite nake. You're just alone. Yes. Ogo niko igwa atoro ringi na ringi hwaine no wega mundu akeita ki kamucemanio no gakihoyo kurekerwo mehia na ugakira Ngai akurekere mehia maria wikite ukimenyaga no tekumenya no ngigwa ndukumwira we bata ni umamenye ngigwa ndukumwira akurekere ri it's up to you. Yes. Ni wikira giatuma wage kumwira. Exactly. Riu that is it. Yeah, na siku imekuwa siku njema. Kumekuwa na mambo hapa pale. Na twakiwa na mothani ma mwathani. Buranike yakite riu. Kundu kuingi by the way ndikoretwo riu ikiura. Na riu no hindira gwicoka ni ara mara momoreirwo nyumba. Kuri ithiete na mbere imomoretwo ikiragwo ni repair ni na kuri akungi. Ithe tukumera o maikare metikite ati ni kuri Ngai ki matuine. Na muthenya ucio maronire nduma na angi mararingika ni gutwarwo thibitari. Maririkane Ngai awonete tene. Ona higa ria mbere rikigirwo Ngai ni amenyaga atiriri no ikamomoro hei gwegoke momoro ndagirie ko Ngai no etikire tu atwiriviragire yani ukonaga maundu mamwe magituika ni magagukora na wandu magikaraga ta gutakiri Ngai ucio ukimenyaga maundu mari wetereire ndui ni murakiaria nake agaikwira riu ndugake hau ithi ndutie ndungimukenera muno na makiria wacoka rika ndui to nginya witikire no akwira ndugake hau atiriri apana akaja kadie miaka wajira ati thua miaka tondi nigakorwo cia kwa icokete reke ndi angire ni mwathani urera agakwira haithuru na no akimenya mundu akirikia riu kuigira camaini ucio riu nigi kumuruta hau korogwa ari thina munene muno na riu no ukiona riu na kwi ari angi it happens by the way koguo ndakwirire thina ure munene tukoragwo naguo thina wa thina uri no umwe tu aria menyiteire thina uri ni makorwo na thina munene muno no aria metikitie Kristo mambo yao inakuanga very easy. Very easy. Ona maria maukora tari umuthi kwena andu macemaritie na maundu maingi. I know marifoti ma andu mahurukite ona nie ndira mothimu-ini. No riu what do you do? It's a day at a time. Yes, because doing a control. I got doing a control ya go create. You don't have the control ya departure. Yes. Dori sana wakore udutuko tutigeire Ngai tu. Makona mwene. Kwangana mwenyewe. Aguci wana no tuinukere. Twarikia. Zigo. Tiga muthoni athie na mbere guko ndoe mwithi. Okay, aliria ndo. Ndoka guko ndaika ithano tu. Ni cio ciagirire ri. Miaka aria tukinyite. Ciagirire na ndaika ithano tuka tukari undu tocio tukauma tugathi. Yes, watiga mundu akigariurana. Guo. Na maisha no mahuthe. Aya safi basi.